Karibu sana thini wa Kumbe TV ni na nikagitwo DPP gagikunyita ugeni oringi na riu reke ngwire maundu mahiuhite muno tondu andu ni maregete gucoka thoko ndirariria mundu witagwo Karen Nyamu opore etagwo Senator Karen Nyamu. Karen Nyamu ni gugikoretwo na ngucanio kati yake na mundu ugwitwo mundu to Saloni wa kuria USA uria kurerekana ni promoter wa Samidoh, promoter wa Samidoh. Riu Samidoh ni agithire kure mwena wa USA kure agikorwo agiperform na ni akionekanire ena mbica akihurite mbica na muhiki wiho ukuite wega uria Karen Nyamu thutha-ini agitwikire wa kumuherito wa mathutha akimuhe ni undu wa uria agikuite kuria thutha na ithu tukakiuga no wega tondu agikorwo mundu ena thutha munene ndagitwo wa mathutha ithu tutire na thina no ruthira urokera ati Karen Nyamu ona mbica ire ni ugira ati Samidoh ena mumamas ena mumamas na ohore riu akianjiriria haro cia kuria mitandao-ini nake mundu ugwitwo Saloni ni arakiugiria atiri mundu ugwitwo Karen Nyamu ni ageretie kumuhurira ona video call akimuragia we who are you we no Karen Nyamu oka ndo-ini ri aretua ati uria mari arata na mundu ugwitwo Saloni riu ni wakigwo horo hari ugikirire nake mundu ugwitwo Saloni ni arakiandikire ni akimwandikire Karen Nyamu akakimwira atiri ati we in fact ni ona ndire wa mathutha ni orona haha ri ona no njitire mumama na in fact we Karen Nyamu ri wagirirwo uconcentrate na wira waku utigane na nie in fact we mundu injagirwo kuhoya advice kuma kuri we uhana ta mami witu koguo ri concentrate na kurera ciana cia kutigana na nie koguo ri icio ni ngucano cirikoretwo kuo nake Karen Nyamu hefa umwe aragikorwo akimuria atiriri akai urakihuranira Samidoh nake ruga Karen Nyamu rakiva ti ati ndiramuhuranira no ni agirirwo gukorwo akihuranirwo koguo ni na nika gikwira atiriri ha ni ngucanio cia andu eri mundu ugwitwo Karen Nyamu na mundu ugwitwo Saloni na neguo weteke Samidoh ndari mutu mwega ri uhoro uyu ri ndari araririria nithi tugagikuria guku gwa Kumbe TV ungicagura wa mathutha kana ungicagura Karen Nyamu the senator twandike haria commenting section nini na ugitwire uragitwatch we mwena uriku muthani arogethi na mbere na kumurathima guko ni kwa Kumbe TV ni nani kagitwo DPP. Thank you very much for liking and subscribing. God bless. Senator pole wa mathutha director tinia